Kinyua wa iratu ri. Eko maririo. Nĩ manyihie gũtarana tondũ nĩguo kinyua iratu ona ndarathekererwo nĩkĩ tondũ hatihĩtia nĩ rĩnekĩte. Nĩ ũrĩa ataraga andũ. Akamera maikare no niĩ ndĩramũtarire ndĩramwĩra kau nĩ kahĩtia kanini. Mũndũrũme he maũndũ ũtakamenerwo nĩ andũ. Kũmbana ndũkamenerwo. No ũngĩtuĩka wĩ gay ũkamenwo. Okay. Rĩu rĩ kũmbana. No ta mehia ma kawaida. Tũhĩtia twa kawaida Kinyua na nĩ akĩrĩ na mbeca reke mũndũ akenerere. Nĩguo nginya kwĩna maũndũ araprakticira mũndũ atĩrĩrĩ mwĩrĩ wĩ kwao nĩ ũkenio. Kaino mũremi haratuĩkire atĩ athiaga kanyũthi. Ĩrero nginya threesome. Iyo niĩ ndiendageria ngũgeni. Ona Wanjiru twarĩ na Njirũ haha naraiganie nawe tũtingĩhota. Ona ti kũhota itangĩhota nĩ kwenda itangĩenda nyona wĩ waganu mũru. Ndeto ya tũrũ rĩ mũbatiĩ gũkorwo mũtekuonana nĩyo mũrĩ. Tondũ niĩ ona twarĩkia twĩhumbĩraga ũũ na Wanjiru. Niĩ ona nyunjuri wakwa ndarĩ awona. Rĩu thiricamu kũrĩa ngĩndakaria rĩ atĩ ũmwe nĩwe arerorera. Ucio no waga. Mũtarĩ wĩra-inĩ rĩ nĩwe arerorera. Ndũmenye njikarĩro ya mũndũrũme nginya ti yakuona. Ona ya Wanjiru ndĩramĩona ũtatania. Hau nĩ arorĩte biũ. Tauro ĩkoragwo haha mũndũ akerekio ũrĩa areka. Mũndũ akebanga. Threesome nĩ cia anake anini. Anake a mĩaka 18. No tũtingĩmenya kana nĩ kũigĩrĩrwo tondũ rĩngĩ nĩ mũigua andũ acio nĩ mbeca marendaga matũmĩrwo. Airĩtu nao matirĩ ithako mangĩtua gũthũkĩria rĩtwa. Na wa airĩtu ya rĩngĩ maratwenda ningĩ mũndũ agacoka gũthũkĩria rĩtwa rĩu ngĩmera atĩa. Kĩo nyendaga mũndũ agathiĩ mũrĩu takĩ. Nĩ ndũngĩmenya kana wĩ mũhũre mbica. No gagĩciona warĩ ũkwo mbica. Nyendaga mũndũ nĩ yahũrana yake. Ini. Nyendaga mũndũ we mũhiũ piũ. Ini nginya thimũ ndaramenya ĩha. Ũrenda ũrĩa wathiĩ ũmũkore mũrĩu. Niĩ nyonaga rĩu nĩ wagire kũhiũhanga kũhũrĩrĩria tũtoti. Ndũngĩendete soba. Soba. Ni soba na tutakĩrĩga ona ithuĩ na Wanjiru tutakĩrĩga nginya gwĩka atĩ kũrũmana twĩ soba. Atĩa. Wahota kũrekondwo. Ũkũrekondwo ĩ. Hũi mwathani ndũkanareke ngarekondwo. Ndakugeithia mũrori wakwa coke ngunyite ũgeni thĩinĩ wa thabarĩ itũ ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mwĩhoko wakwa nĩ namba ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Nĩ Jesũ Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbui wa mbarĩ ya Marigũ nyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia gũkũ Modern Furniture Pacific mwena wa Ruiru kũrĩa Modern Furniture Pacific mwena wa Ruiru makwendagĩria itĩ indo cia nyũmba makwenderia shurak makwenderia itanda makwenderia itĩ makwenderia indo ciothe cia wabici woka gũkũ Modern Furniture Pacific indo ciaku ciothe nĩ irĩkĩtie gũkorwo ũgĩcigũra na njĩra njega na bei yao magũthondeka nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ ũroka gũkũ nĩ wakorwo ũkĩgũra indo na njĩra njega na wagũra indo cia kĩrathi kĩa igũrũ. Tikĩra kũmahũrĩra thimũ ici ciratũka thĩinĩ wa screen yaku nĩgetha ũkorwo ũkĩona indo either wĩ Nyĩrĩ wĩ Naikuru wĩ Nairobi kana kũndũ ngũrani nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ maũndũ maku mothe we wĩku na we ũratwĩrorera maũndũ maku mothe megiĩ nyũmba na indo cia nyũmba nĩ ciakorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ macio mothe. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ rĩmwe makĩria thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ angĩ moka kwĩitũra gũkũ kwĩna andũ angĩ moka gũkena gũkũ kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo the Mũrĩ family the only family with the positive vibes. Tũheaga mũndũ mweke wa kwĩyaria kwĩitũra na mũndũ wothe akagĩa na mweke oro wothe wa kwaria rugano rwake kũringana we ũrĩa angĩona kwagĩrĩire na tũgathiĩ na mbere tũgĩthikanĩrĩria na ngamucokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ thiĩte na mbere ũkorwo ũgĩsubscribe tũrathiĩ na mbere na campaign ya gũsubscribe nĩgetha tũkorwo twĩkinyia 350 subscribe nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ wakorwo oya thimũ ya mũndũ mũrequest to subscribe na tũthiĩ na mbere tũkĩnenehia family ĩno na maũndũ mothe nĩ megũtuĩka mako makinyanĩra
no tuike Murio family die hard no tuike member wa the Murio family die hard ungirora hau uguo hena join the club kwina mutatara wa kunengerwo nigetha ukorwo keep supporting this channel nigetha kure kuma ikiro kimwe ginya ikiro kiria kingi keep supporting us hena mutatara wa ukorwo with the Murio family die hard ehi ni we yandikithie ukorwo mo we itu ni we yandikithie ukorwo we mo the Murio family ni we yandikithie ukorwo one of the supporters hau uguo hena mutatara wa ku join na mathi na bokoro ki join ukorwo githi na bokoro support na njiroro ciothe na ringi no twaririe nigetha ukorwo ngenda gutu support in all the ways na baitu ya thimu 0794 308645 0794 308645 warani hamwe na ithugi twani ukurugama hamwe na ithugi ni gutu support you are so much welcome ni tondu wa mawira mana mothe tuthie na boko tugitungata muingi namo na tucokagia ngatho cia mwanya umothe o twaguo ndoka tuoka guko tugitungana Mr Bote Jogu guko ni kwa Modern Furniture Pacific na Modern Furniture Pacific CEO witu ndare bururi-ini witu wa Kenya na mundu utigitwo nigetha atuike CEO wa Modern Furniture thiko cigano na hindi munene atari nja ya bururi nja ya bururi ni mundu gwitwo Mr Bote Jogu niwe tuoka guko tukigomana nake nigetha tuthikiririe hihi egukorwo CEO hana atia nigetha ona hihi tuigue hihi mibango ire nayo ya kambuni ona hihi tumenye maundu maria we atuhaririirie especially kahindi-ini kau munene te gukorwo eho niwe tuoka niwe twetereire nikigwe tubire tuoke gukutere nigetha agikinya atukore ni tumwetereire na maundu mothe ni megukorwo me sawa karibu sana thini wa tafari tu ya muthenya muthe nigetha tukorwo tukimunyita ugeni na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku uyo thie nambe na gu subscribe na gu share na gu comment ni ngenaga muno ni tondu wanyu na ni njokagia ngatho nguhoyagira wone wega tondu wagacira ona ni ndagacira karibu sana waiting for the CEO twetereire CEO mweru wa kambuni ya Modern Furniture Pacific Mr Mbote na ndereba wake haha ni hindi araingira Yes, good morning. Yes, good morning. Kutira urukaureka. Yes, good morning. Morning. Karibu sana. Ni turokire. Mr Gitonga. Uro hana atia? Hello. Yes. Mr Mungai. Yes. Urathi atia? Ni. Nithu ni kuroka. Yes, tukiuroka. Karibu sana. Yes, kurora wira. Ni gutuma nite uhingura na ithu ni turokire kiroko na ithu othe no turakiruta wira no na ite no cirakingira. No irathie. Ndira andu kwina ofa. Maofa ni ngukongeana. Tuingire ndore wira. No uri urathie na mbere guku thiini. Yes. Yes, kurathie atia muri uku. Gutie na uru. Munene ni akinyire. Munene ni akinyire. Ita guku gutari gugwatia thitima. What's going on here? Ni nani wale wameketi chini? Mchuke sana, do not cross my line. Yeah, do not cross my line. We have a new CEO. Ayo akaraja no iramenya ni twambirie guthondeka recliner. This is a recliner. Ni irathondekerwo guku. Ni unyitete ciugo icio. Ni hindi irathondekerwo guku ino. Irathondekerwo guku ni tugukorwo tugithondeka bei cia recliner muno. Yes. Macio ni maundu maria maroka na CEO mweru. Mweru. Yes, how do I look? How do I look? Amazing. Amazing. Nona giti. Ite ni kugwa bei. Hindi nginya ikorwo igithondekwo bei. Mundu ndeigire guku oka aiga ni CEO mweru mutumite. Agatinirio discount yakwa. Yes. Okay. Kware makahurira thimu. How do I look in this one? You look very smart. Ino ndagorirwo ni murage. Hindi ya Naikuru. Hindi ya Naikuru. Ndi ndamike. But this is serious. Ino ni serious ikorwo ikerego ni parliamentarian. Kana gacagua. Ono ngoni. Kana zewe chai. Chai. Chai, kawa. Kawa nayo. Oro bisa hau na gikombe hau nja. Yes. This is so beautiful. Na tunite cia mihiriga yothe. Na ite cia mihiriga yothe. Ukunda tuikare ha. Tutini haha. No tuikare haha uguo. Haha uguo tuikare haha. Tuikarite uguo. Yes. Yes. Congratulations. Thank you. Thank you. Ni tondu wa wira uyu mweru hetwo. Na ukero no na ngari ndauma nayo ndia. Uma nayo ndia. Ire ndia. Ya kwa ina haria ni haria ndimigite. Da haria uguo thutha. Ngamio thutha thiku 14. Riu ri tambogeithie andu introduce yourself the CEO. Yes, ni ngumugeithia andu ngugi wa Karanja. Ngite kumugeithia ndi muthini. Today is a different person. Today I'm mugeithia as the CEO Modern Furniture Pacific. Currently, it's a one term. One term. Half term, whichever. But ndamageithia muno as the CEO Modern Furniture Pacific. Tatari kuihokeka. Ni kuihokeka uguo. Ukikora mundu uratigirwo. Mwana kesho nati kuciaranirwo ri. Na akandigira ngari. Turuna ndiamakio muno ni wira ta ngari. Kurathire ate nigetha utigirwo wira. Mundu ni maragithire na Jimmy. He is the manager. Jimmy is the manager. Na marathie na mundu uyu ungi ugwitwo
wife Mama Zippy ndugigitigirwo ungi gutiri mundu ungi in the hierarchy ri ni bote riu na no na hierarchy ya influencers ni nie ndeiguru riu ri kuratuika ri gutigirwo wira na mawira maingi karangu niwe wa tene ndegenye ni atigire ni orie ari kumucoki wira ndegenye ri aroke wira akiaria na ni wega ri ndi mucoki wira ihinda riri riu ri kuratuika we ni uraheirwo matamu ma wathani mothe matamu ma wathani unetwo ngina ngari na andu na no nguthie office tuingire office no tuguthie office maundu ta mau mothe ndikiri mune no ufutane no andikane ndaisi mundu arakira raini yakwa gukira raini ona ni nyambite kumera raini ndugaka tutikahitanie do not cross my line and I will not cross your line customer is always right icio nicio ciugo iria ndamba kumahe kiroko giki ugira atia customers Modern Furniture Pacific hindi ukorwo wathani-ini ihinda riri moke na no nginya tuheana na ni nguheana over kwajia mundu kugura recliner no ni riu ni marakiuria kiria giakwa gia nyumba uratuonire ndatuonire ngwendaga ngina maid ndandikire commander ni ngwendaga onake oke ni uri ndugagira cai ngora kiruta andu nyumba kirehaga guku tuithia nake wira niki umurute nyumba murehe guku tondu ndio yaragitigwo nyumba wake ni ararihwo na musara ni kuriho musamanio musara wa Modern nyumba na tio ke ndugire cai guku office ndekugirwo musara ungi akiriru tou no cai ekundugira ri njoke nyume ru he mucemanio ngidathi Ngong ndie na mathaa wa Modern ndoka kurora wira njoke nguthuke Ngong ndathi gutwara turangaranga tutu kwa niwe ngini ndoraga muno niko no guthii kwa mukona riu nyumite hathite kwa amko no tutinathi kwendi migunda kabuni yo to migunda twendagi ni tukenagia twathi gutwara tukari tukari tutu twa ciana nikuo twatwarwo mathako twina Wanjiru ndio jaje we Wanjiru wa na riu guthii guthaka urio CEO ni ngucenjia na thuti ni nyamu ningi ndugitira na thuti uguo ndinda na thuti yes riu njuri atiriri kiuri giakwa ni atiriri Modern Furniture ri no ya mariri ngirora mariri tondu maundu waiga mundu uka kwa Modern Furniture kwina discount season ino aiga atiriri aiga oka ni wa CEO mweru kiugo kugweta CEO mweru wagweta CEO mweru discount yugeka ona ukioneke CEO mweru uka kwina maundu marathi na mbe na gucenjia na ndio ararutia wira guku bagithiuruka ndiamenya ndiki kenyone rukungu na guku kwina itisia ari hani marathire na kanya andu ni maracia andu ni maragura mariri ma ngoroba marakiri ha turathakagira hana maya ni mariri maya mothe na ndenda kwanja kuhurira tiriza mamenye no wira umuthi we kana karango gatagati agatiriza karango ndo mamenye no wira yes na ni ndire na kaundu ona ici no cia Modern Furniture ici ni cia Modern Furniture ona matada andu menda mambau kugi no nyamu cita furniture furnitures ti furniture dio furnitures thiko ici maundu ma mariri ni marituhite muno tondu kwi matendaga giki thiko ici ri ona giki ri henya mucitagwo furnitures thiko ici ndeto ya toro ni twaritwo na riti iguru irateithĩrĩria na marohwo turuigwa ndu ni mathia ndeto ya toro ohetwo koneria na konero ndeiguira tigera mundu atirigetha ona nake kimwiri no nginya ohwo ohwo bengo mwena uyu na bengo haria na ngino ho hana mundu ugiuka urigagwo ni ki araregera gitanda giki ukamwira giki ni ukumuhe ofa karega niguo giki gutigwo kuoho giki gutigwo kuoho riu niguo kuya andu marohwo magacoka henya mucita wo whips atia kamba kahuru ndakura thibidi iri rathio ni thibidi na nikio gitanda ta iki githondeketwo njira ati ndeto ya toro wa behuru whips pia joe ndo ajwa video wiyerire ki we wakare gufuta andu ora njira ndagajwa video githiuruka guku na ndaronga haya ici nacio giki ni kia muhiriga wakio nakio giki kai ni kia nene hai nisi itambaya na nicio andu mendaga muno bethe murage akiuma Nyeri no yari na indo ingi ciahanaga Nyeri ndamwiraga ici nicio ciendagwo Nairobi akaugaca na no riu anjiraga ndimenyaga andu a Nairobi mendaire gitanda giki kina nguo nikio mendaga no ni githaka muno what about oni giki ura is very smart na no ngina mattress tu nginya mattress ya hariu ha mukomete iguru kambuni ya mattress soon ndu uramenya hindi yo ukorwo we CEO
nimo maundu maria mathiete guthomwo na andu uko tukiambia kambuni ya mattresses yani game iria turatwara ri turabatia game ino iguru muno ona tuti you can see the ici kire thaka muno ikire njega muno yeah na ici irathondekirwo kuma watigwo ici nĩ kuma ndatigwo na ndenda guthi na haria turore wira uria urathi na mbere matigakoma ino ngari nĩ ciĩkĩrirwo maguta kwira ndereba kwira ngwiciarirwo wa ndereba yes etagwo Mr Njoroge ucio nake yes rĩu gũkũ wĩna aruti wĩra igana nĩ ndenda kũmenya arĩa maingĩrire wĩtũrorwo call na wĩrorere tũirĩtu gũthakara harĩa tũrĩa tũkorwo tũigĩte harĩa ũguo ngorwo mbica na CEO na iyo so haha nĩho reception Mr Gistoga gũcokia na ikuru good rĩu haha nĩho gũcoka reception gũcoka na ikuru ndũgĩbuta andũ othe nawe aca nĩendaga gũcoka branch ya Naikuru rĩu ndirakĩenda kũmũcokia gaka nĩko gakoragwo haha okay wow good morning you're good karani na gaskati kega muno na no CEO kai CEO arahagani CEO nĩ arahagana ũkĩra mũhaga sasa ona CEO ũrĩa ũhaganaga mwage no muhagi na kabanie ndi yakire marazi me ngari ni ndukibere kumongerera busara no na nite ici ikugi ici rituonania katugere iria ke tuone haria nigetha tuone na ici cia muhiriga uyu ungi wow these are ici tutikuonete no nice wow these are beautiful seats ugithi kundu ukore ta giki ndikiona gwa gacagua guku ni gia gacagua kwaruto kwa na niwe gacagua ni aranyitwo enyeretio ira ati atindetereirwo njogo kimakia igua metho athiete na kiri na fika vu ya thara ngina kindu tagia kwa wa kirumba tagere ku ta kwa giki ni tagia kwa kirumba mititia tonga irio wiragwo atiriri ungithi muci ucio acia ndwiragwo uracie wiragwo mere uri ukuiga muiritu wao kuruta guku ngugi we no thie kuracia ati ukore wakora gitita giki ati utuki ati ukumatwarira ki kora muthuri uikarite hau arakarite okerwo mwanake riu muiritu ubangite atia nake tiu maraceri ubangite atia urabanga kumuiga atia kana tungi mu support atia wendaga gwikaki riu ite ici nicio ici tigete kia bia nini eci ya gike ndia matatu me guthi guru nginya kwemana mundu serious giki urona haha pauru yes na eno nĩ etagwo mahogany eno nĩ mahogany pure mahogany oni tumetha tũtũ you can see the tumetha tũtũ tũnyamũ tũritũ yes nenda ndĩkie hũrĩre karango kana triza ũmwe korwe wĩra ũmwe wao no nginya akorwe gũkũ ona ici kĩrĩ thaka mũno these are beautiful seats ona nĩ gwandĩka Wanjirũ wakwa kĩhinga gĩkĩ gũtirĩ karango mangĩruta gũkũ na triza na niĩ tũtingĩruta na Wanjirũ no nginya ona nawe Wanjirũ nĩ abatie gũka gũkũ ĩni utigatuike atiriri andĩkwo nĩ andĩkĩrwo family na andĩka ndũ othe rĩrĩa ũkũhota kũmũ no tũkũmuongerera kwandĩka andũ kwandĩka othe gĩtonga igana ũgũcoka Naikuru ona kĩta mũngai nĩ wa kũrĩa gwitũ ndĩ ũyũ etagwo no nyandĩkithagia andũ a gwitũ ndĩ mũngai kwanyu nĩ ndĩia wow broti congratulations no ndeithagia andũ a itũra nĩ ũteithagia andũ a itũra okay ihinda rĩrĩ no nyongerere rĩ yes Gachagua nĩ wakĩigua nĩ arakĩnyitwo nĩ enyeretio mũno ira nĩ aranyitirwo ndarĩ aranyitwo mũndũ aranyitwo thaa ici ndĩratembea na ndaigua andũ marehe thĩna mũno marehe thĩna na kwagĩa na mĩrũrũngano kũu ũguo rĩu no ũranyitwo kahinda-inĩ gaka na thirikari no ĩragĩtwarithia maũndũ na nĩ njetherwo ngathĩti ya gũthoma na gakombe ga cai Njoroge watigwo kũu ũgĩka atĩa teka atĩa tuthiĩ kũrĩa wabici kwa mũnene rĩu gũkũ nĩkuo kwa Modern Furniture Pacific gũkũ nĩkuo headquarters harĩ hangĩ twarĩ harĩ oho no nĩ hathire hakĩnyiha space ngĩkorwo rĩu tũgĩthamĩra haha nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutagĩrwo gũkũ specific gũkũ nokuo gwakagĩrwo na nokuo kĩrĩa ũgaikara haraihu nani Njoroge gũkũ nĩkuo kũrakĩrwo kwa ihinda rĩrĩ na
yani nä kuo headquarter rä u thaici nä kuo office operations ciothe cikuo kå rä a nä nduka yatigarire nini å thå ä rä o kuo koguo ona itä nä irakä rwo gå kå itä irakä rwo gå kå ndårona mwä ro å rä a å ngä nä å rä wakinya kuo aca ndirakinya kuo modern furniture branches cigana twina branch inya rä u tondå gå kä rä na gå kå na ä rä ä ngä ya tene na twambä rie nyä rä na Nyeri na kå rä a Naikuru eni neno Naikuru harĩa space next door tũriganĩtie na kĩrabu nĩ ũrahũra mbica icio ngĩkinyũkĩro ũcindũmĩre hey guys iyo ndĩrenda gakombe nyitio nyitĩte gakombe ũũ ĩyo rĩu nĩ njiganu ĩyo ya CEO mbica ndĩraciĩkĩra igarĩa ehe arabu ndĩrenda ngatwara mami thoko na ngari rĩu rĩ nginya vietire wotigĩirio yakwa ĩna haha na ndĩrakwĩra ndikamĩrurumia ndacoka mbica irarĩa wow this is very serious 40 minutes na ĩronetwo rĩ andũ 10,000 no nĩ njata ya ndĩia na ndirĩ mũcibi Didn't you see you with a swag? Yes. No, we kuna mogaruku weka kahindi yo munene ukorwo atari kuo. Mogaruku kwanja mwena ungi ndenda ri. Ni ndenda gwikira mogaruku mwena wa kiria wa social media. Social media itu ni njira murage maingi ri ni komete muno. Ungikorwo tari na mundu wa gupostaga daily ri nikio urakora gukihingurwo ki page fake. Riu yo ri egukora nyandikani. Ni gukora ikorete uguo. Ndimwiraga undu uriku. Undu ucio. Njira kairitu kanini ko egupost gatindage wira uriku. No kai uragetha utuiretu. Tondũ ndĩrarehe komanda waiga ndĩrandĩka Wanjirũ tũwĩra tũngĩ twendaga thiriti na mũrarĩ na Wanjirũ gũkũ na mũtirerĩte nginya mũrage rĩu menye ngũgĩ gũkũ ũgĩrehe interview icio ũrehaga nĩ ũkanjũria rĩu nginya ũguo ndihũcagĩra gũkũ ndibatiĩ mũrarĩ na Wanjirũ gũkũ na mũtineka atĩ rĩu kwenda tũthiĩ ũratuonia mwena ũrĩkũ twambe tũthiĩ na obici kana tũthiĩ na twambe tũthiĩ wabici we are welcoming our new CEO for the quarter term. Niguko nikuo kwa munene. Guko nikuo office riu yakwa. Ukanjoroge. In the meantime, kana okiinuke. Ndondo ni ũhũmirie riu biũ. Tugutinda tukihitana. Kwira andu gubuta wira. Guko nikuo hope. Hope. Hope no. Hope ni secretary. Wakwa ria ndigĩirwo kwa ihinda rĩrĩ. Yeni. We ni wira muthenya mũno utuike CEO. Ngugita atari ngai. Nakwira mundu ti guciaranirwo. No gatigwo na indo ciake. Ona kura ndo ino ngienda gutinda nayo. Ino ya mama zipi. No gukanjoe. Ndenda iri yathira maguta ri. Ngoka njenjani nene. Kamute ni hindi gethi wa huru. Hani. Wabu akopande gani? Rĩo akĩahingũra wabici waiga rĩu yacenjia ũkawoe brand ĩno mathira kahutia ii rĩu njũria atĩrĩrĩ wa mbere nĩ atĩrĩ nĩ nyonaga we na mũrage mũrĩ arata ũrata wanyu wakũririe atĩa ndimenyaga yani no kwaga ũhinga na maũndũ mangĩ na kwaga tamaa tondũ andũ angĩ ona nĩmandĩkagwo wĩra ũkonagia mũndũ ũcio mbeca nĩcio wĩna bata nacio mũno no he mawĩra meho andũ angĩ yani rĩrĩ he kambuni cihona tukiruta nacio ri ni nyonaga muno ni torata it's friendship urata ni kindu kia bata muno na ukira mbeca kuranitie mundu utakuheaga pressure maũndũ mau na mũrathiĩ wega na mũgathiĩ wega muno oe thimũ ya nene ndio mega mangore office alo poa sana leo tunaenda Waterfront nitakuja hapo Waterfront okay thank you Lai nyanya thank you Riu macio no mathimu riu ni mucemanio ndiretwo Karen ngiuma na cio meko makata metha ngai tondu manjetereire na ngari yakwa ngai kũmamakia ngai hope huyu ndaroneka uramwona Njoroge hope wako pande gani hope usinde tukicheza hide and seek usinde tukicheza kwa wajua neno wengi nane sahi kwera ndo beguvutwo kuna watu wataenda nyumbani Hope do you know we have a new CEO kuna watu wataenda nyumbani before saa 8 stop crossing my line umesikia
Stop crossing my line. Ino guo githuti ino ni thaka. Thiro ni njega ino. Ndakwira ni ya parliamentarians na ino ikagirwo ni Ruto. Tungimira na mundu wa kawaida. Ni thuti serious. Toto ikwari. Utamaka ofisi nyingirega kuhinguka kumukujua kumeha. Imagine. Uria. Kopueko nicio ihinguraga ici. Okay. Kai ici. Ici. Kodi irekerirwo. Atiri ho. Ici ticio. Ni roko ni tutireretwo na roko. Wabside kana kodi irekerirwo kodi tondu wa ndio na nginya era kodi cikiritwa. Nginya gukaro maru. Andu ande yare bo ri utukete CEO mekumenya tondu ngari ni rakinyirio utuku muno matina ko makimiona na waibatere itari rapa ko akahurũko eurwo bica na ritwa kahurũko bari mati marabimenya riu na ndio matene no igwa ninge jeteirwo Karen ndiuma ninge kuo hwaini ndio uririkane nguo tondu no nginya nguo icio icenjio ingitira na nguo icio kiria gugu wakara jeru guku interview guko gwikira ku ni urinjiraga Ora Wanjiru rake ire gwake tutiraire hamwe tondu riu nguthire gwa ikara uria guikarire na no nginya ukiambio kibange ndaire ndia ndia ni undu wa ngari mundu reretwo na roko ni uke icio ni tutireretwo na roko hopu ai we ni hopu yeni maheni asa ni hari hopu no we bita hopu good wa sini ya higoka akia matawa no wareretwo na roko wow amurute iratu gicuru mukiingira guku yes ino ni wabici ya munene ino wabici ya munene na ikira haria tondu riu na secretary ni arakoma muno yes fresh air kufunguri ndu wa fresh air riu ngugiru no haria tiri giikaraga riu nie ndigiikaraga haha ngerorera kamera maundu mothe me haria ukimarora riu maundu mothe me haha andu othe ni amenyora mararuta wira ni riu ngagiikarira giti tanene ari angi yes sekini uri sainaga computer no yo itoe riri kiothe iratigirwo isainitwo no kwandika ndiriandikaga ritwa ndukiandikira riu ria ndirariha riu ni njaine no kwandika ndiriandikaga ngerwo ngania no urenda kwandikirwo ceki ini ukamwandikira ngamwandikira yes yes wow this is beautiful computer no itari ndamenya kuhuthira muno no ni nguko ngithaka Dave joy ko refresh na guthaka Dave riu we guti undu ngikana laptop atiri undu ingikana laptop ni madiwe kuhuthira computer you don't uragithio kaheo mawira manene ukerwo ati ni urendwo editia ngaki ni itakiuri no video ciakwa iringagwo kienyeji no wakiona muoi wa kamera wakimuona aroya nginya ndari na sound video na ngamenya ndiri kwa gukimuri kana ngugiwetigirire njoro gicurutanda hera tumai hau CEO ndakirugagirwo ranjikara akirugirwo ki hare hore kahenda ugondereru ajio ndingigete ndakwira ndiroka na media yakwa itagwo komanda tondu mwiri tuci wa wira tari ngiririo ni Wanjiru Wanjiru togiriri komanda na tuguka nake wira ni undu wa kiria andugire cai Wanjiru ndui mwiri tuci wa wira ndenda tuthiage nake kiria guku office office ya kandugira cai niki ucio muyo tuno nginya ndimufunge we tatiga ithako riu twina wakaranja haha tageithia wakaranja Wanjiru ngai mweko kire office ngeigerire wira na thuti ngai andi akanethire kwa muko acha kire thaa 8 tutirathie ani ndiko kama ndathama ni hako na ndumire no he service ya kweru niko kuhenga ire ure tondu renda guthama ite kumenya ndikamenye niha
asa no nginyo kade ugathiriri riu na njuka ndi muri una ni ndira mastete hau hangi ndikaga atia asa riu guku ndungirigwo ni kundu tauni ndutufene na ndi ya ndihaga ya inya kana igua ndiathama no ndi ya ndihaga tu bedroom ya inya ikwenda musene na tukigwa ngeithia wa karanja. Haya, good morning. Morning mtu wangu. How are you? Ni komanda. Akiona uri ukiaga tene wira igiti yaku ndangihota andu we. Ndakwira riu thaisi eno ya CEO wa Modern Furniture Pacific. Yorogeta borege video umure. Ena thuti atherete gutherera interview turamwika guku. Na ndio kuhurira muno hurira. Ni the new CEO. Ndio twara gutongera hau ta family ri. Ndio turatongari. Ariga ati aroka na komanda guku ati no uri burugagira cai. Ireke ngui atiriri ucio muire tu akiro masifute. Na guratuika ati oro nawe ni karangu maruta wera na mutumia wake ona kema ruta wera na mutumia wake. Wajiro gwandike guku by the way. Gwandike. Hena andu eri ndenda kuongerera. We na karo wa karangu. Family ni irute family yothe. Mwai uria bote akona guruga gikiandikwo kiahuruka. Tuika CEO. Tondu no we kuo tondu ndikariire giti. Ni mutumia wakwa ndangijitikia. No onete mbica ĩrĩa nda post we. No amiona. Sasa kwani goge mimi na kwani nimeolewa na nani? Ni CEO, riu ni CEO for 14 days. Ino thutio na wajiro takemiwe. Ona thutio ndari amiona. Kimemenyeire ku. Nigathakara njoroge gabica kau tarehe ndigekire. Thank you munene. Ndagugekira urio. Wothe tukwera thira. Gai. Hana geto kiore horo. Sawa, thank you. Gai hana DV. Ndio tumekurehe biza thina ni biza ino ya Ruto. Thank you very much. Gucia tukite gucia. Riu uhana atia tukirikiriria. Ndie na kauru. Ni Ruto mawira ndore uguo njoke nyumagare. Yes. Muturira gutwarithia atia? Muturire ni mwega biu. Yes. Riu ni ndenda kuiga muturire ni muru na nuona hari andi. Ndenda kuigua your thoughts about kinywa wa iratu. Kinywa wa iratu ri. Eko baririo. Ndo manyihie gutarana tondu nu akinywa iratu na ndarathekererwo niki tondu hatihitia ni rinekite. Ni uri ataraga andu. Akamera maikare no ni ndiramutarie ndiramwira kau ni kahitia kani. Mundurume he maundu utakamenerwo ni andu. Kumbana ndukamenerwo. No ungituika wingi ukamenwo. Okay. Riu ri kumbana. No ta mehia ma kawaida. Tuhitia twa kawaida kinyua na ni akiri na mbeca reke mundu akenerere. Niwa ginya kwina maundu ara practice ra mundu atiriri mwire wi kwao ni ukenio. Kaino muremi ya haratuikire ati athia akanyuthi. Ero nginya 3 sub. Iyo ni ndageria ngugeni. Ona wanjiru twari na njiro hana raiganie nawe tutingihota. Ona tikuhota itangihota ni kwenda itangenda nyona wi waganu muru. Ndeto ya turori ubati guko mutekuonana ni omuri. Tondu ni ona twarikia twihumbira go na wanjiru. Ni ona nyujuri wakwa ndari awona. Ndugiri samukire ngenda akaria ri ati umwe ni we arerorera. Ucio no waga. Mutari wira-ini ri ni we arerorera. Ndumenye njikariro ya mundu mekina ti yakuona. Ona ya wanjiru ndamiro utatathia. Hau ni arorete biu. Tauru ikoragwo haha mundu akerekio ri areka. Mundu akebanga. Thiriza mune ciana kia nini. Anake miaka 18. No tutingimenya kana ni kuigirirwo tondu ringi no muigua andu acio ni mbeca marendaga matumirwo. Airitu nao matire ithako mangituo guthukiria ritwa. Na wairitu ya ringi maratwenda ningi mundu agacoka guthukiria ritwa ri ungimera atia. Kio nyenda mundu agathie muri utake. Nui ndungimenya kana wi muhure mbica. No gagiciona wari ukwo mbica. Nyenda mundu nui ahurana yake. Ini. Nyenda mundu we muhiu piu. Ini ngina thimu ndaramenya iha. Orenda ore wathi umukore muriu. Ni nyonaga riu ni wagire kuhiuhanga kuhuririria tutoti.
Ndungende ti soba. Soba. Ni soba na tutakiriga ona ivuna wanjiu tutakiriga ngina gwika ati kurumana tu soba. Atia. Wahota kurekondwo. Ukurekondwo hui mwathani ndukanareke ngarekondwo. Ningathira hinya tondu ungirekondwo thino kambi ndungota ku. Imagine business yaku cigithirũka social media that day. Ta wanjiru angitheka ma. Kirubia the wako ari. Ono mareka wega tukamenya andu angi no andu. You are right, I don't know andu. Andu no andu no tari. Riu kagona karari kahitia kanini muno kinywa iratu. So is an easy tikaundu tigakwe kaundu kanene. Kaundu kanene no kaundu. No maundu maria mekagwo ni andu. Ugino to ria njiraga athuri, no andu metuaga. Tau koina nge no kurendio Sabina Joy no kurendio ukarigwo ni amagura tatari wa athuri ya mutinda guku. Tatari wa ngugi aya. Aguri bari oro guku. Aguri no aya. Yeni. Una atakwa ni aguri muno. Wewe. We ungirara ataku ate ungitara andu ate especially kaidi ngaka tu season ino ya Modern Furniture Pacific. No na wathuri magaki appreciate mundu. Mundu mukoma nake reke maundu make moneke ni marathi wega onamo. Tondu ndigwicia mundu no akwanike mutwarithiti wega. Na mwarikane na mundu. Andu memitugo miuru ya kwirira andu maundu muitoro. No akwirire maundu maingi monene muno. Amuthuri ungi murata wakwa no ndigukimugweta ritwa. Inu akwirire maundu. No ti wega tiga na maundu mararagweta ni manene. Nginya kebe ndari mari. No atungio itura. Kafona mundu urakuya njohi agakwira ndi kunekina thuri methitha no ni uria nyendaga ndiendaga mundu akunjitibia njira kiria wenda guko ni kawira njira na ngiri 20 ongerere 80 uige kawira kaigana kuno mundu ucio ni wa muheni muno no amwikira high hopes no amwikira high hopes ni andu ni matige kuhenania ni marahenania uru muno ni ndingikuheni maundu itangihota mandingikuhenia be genuine yeni na to gukomaga na andu tuhumuka mabanga kindu kumanebia tondu na rume nao ni ma nyamu itagwo appreciation fee ara ni maratunegene ndiame ndukimara mahorere ate mabangagirwo ki kindu gitagwo appreciation fee ona ti kuriho ko kiriha no riu mundu na ni mugikenire nake ri no nake gugikenaga oro nake ni mane gukena no ni acokerio ngatho yo ni ukurara gwa singo mathocoke umutige uguo. That's very bad. Ti wega no araroke mutukunya ni na ndorekete ngina akome ona kone ciana ringi ni kuhithia ona kone rumu ukuriheire to ngiari andu ni mamenya tau nigetha riri nigetha muthie mundu ucio ni arakurura uru muno nigetha muthie ni na single mother umwite date single mother umwite date nigetha wite single mother date akoragwo ethete ngina gwa kuhithi mwana wanyita tondu ringi ndari muiritu wa wira akoragwo akoya mwana akahithia kungi kwi kundu kaiyiragwo tau na hebroti nginyona kana kangi kaiyiragwo agithi wira riu tanjira atiriri mundu ucio ni ahithiri mwana no agabanga mundu uria kindu na no amutiga uguo kuno kumuhuthira uru maheo gitio kwanja single mother heni iritu no single mother mundu dio thake na iritu no single mother mundu rethera ciana ciake ciana arethera. Thank you very much. Nitwacokia ngatho ni tukwire congratulations ni tondu wa gutuika CEO ona gutuika CEO thiku imwe no undu wende kurikana hende ya president Ruto ona kuhingurirwa akiri undu ino ndahinga ngina ngoka guti mundu ngi ngira guku guku ni ko sheki na ki no hope ucio so ugira te ndu horo Modern Furniture tukirikiriria Modern Furniture is the best iteiria tuthondekaga guku ngugiri manitri ona disio na kungi mundu okaga akeyonera tau customer ni okaga kaona ringi akaigata kwina goro gathiururukanga agacoka we are the best na iticia guku itigiragwo kiria ati shortcut tau no ngirora kamera kuria ni urora iria ni mbao ciakitwo gitari kirako icio ni mbao maundu mau mothe yes na we are the best ahead of the rest. Yes. Thank you very much. Ndukira ndu subscribe kuri turikiririe. Subscribe channel ciakwa ciothe na YouTube yakwa ni kurite wega muno. Ni ngika video ekaona andu ngiri magana mere. Wow, that was very serious. Ithu natakikinyagia hau. Tatara ukinyie views ngiri magana mere kindu no rio subscriber ngiri 40.
ukarigwa ya 200 makenire tuhu ona go subscribe-ra matingiconoka Rura karagito. Riu gwezi areke bata riu benda gutwarwo ro kahora na maita maingĩ mũno message rĩngĩ wa mago subscribe he na kĩndũ arĩtinagio thimũ-inĩ yake which is not go subscribe gũtikĩrĩ kĩndũ mũndũ arĩhagio no njĩra ya go support mũndũ so subscribe thĩinĩ wa Mbote Njũgũ na gũkũ gwitũ rĩkie go subscribe na wa subscribe maũndũ mothe no megũkĩagĩra ndĩrathiĩ nja by the way you are going to US Aya no ni aga video kau. Nĩ nyonire. Atumia kuria US maranjitaga. Nĩ ũramonire? Atumia maretwa wa Kimani. Nĩ andũ maraiguire gwetana wa Kimani marauga ikuti ruraya. Ruraya. Nene wakwa wa Amco kuria US. Rĩu na kambuni nĩ gũcindanĩra iracindanĩra ĩrĩa kũndwara US na akĩmũrage andũ arĩa UK. Tũcere cere ũũ. So mwaka ũyũ ũrathiĩ nja ya bũrũri maita maigana ũna? Nĩ ngakuita rĩbia njenda ngakua ndacerete. Rĩu ona ndigirarĩ China no noigua tũtingiragĩtigire gũkũ ũguo. Tondũ nũyo na no gwĩtanwo tau thaa ici ngũgĩngũrie. Kũngĩtanwo president. Atĩ kambuni ciothe cia furniture nĩ ciũke. Kũngĩgĩthiĩ ũũ? Kũngĩthiĩ ũũ? We no ũngĩthiĩ? Jimmy ndari kuo wa uri ndari kuo nyinazi pi ndari kuo murage ndari kuo kungithio we niwe ungithie na ngari we nayo ngari ndi nayo ingithio ona mbica yakwa nĩ batie ko ona murage ndari akirake kigeria muruna ni njikirite yakwa thikũ ici ukorwo wika make some changes ili rabatara kwa team iria nguona nĩ ibatie na nĩ anjihokeirio ndurathi America rĩ ndijui no nĩ gũgĩbangĩrwo ndu igua kambuni nĩ iraugire Amco nĩ maraugire no ma facilitate kĩndũ gĩothe yes so we expect for a month kire macambĩki kũrĩa magweterere kendie mĩgũnda ndiroka macambĩki ma kũrĩa Ohio Seattle Massachusetts California Kinshasa ni Congo Kinshasa ni Congo yes ni gukorwo ngicera ku thank you gukorwo nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na thank you ma fans mau ni ku ni supportaga na maundu mau mothe mwene Amco thiria rerwo tutikui arerwo tuwi Amco na Mbote na nĩ ciĩ ũrerwo tau arathiĩte wika nĩkĩo natikabangira nguĩte tondũ we nĩwe ũĩkaine ingĩmũcokanĩrĩirie arata tatarate nĩ ndĩ arata America ngai mamwathani nĩugatha ici o state ya America ndiagĩte arata 2,000 nĩ ũngĩramũcokanĩria arata followers ya January mũndũ nĩ amonaga ngirĩra followers 100,000 yes na ciothe nĩ ũngĩracokereirie ona kwanja he customer kwendaga gĩtĩ no anjĩrie nĩ makomire etagwo Liz no akũrĩa US anjĩrie nĩ arenda gĩtĩ kwanja kũgũra ihinda rĩrĩ ndĩkuo ũrenda sales ciongerereke rĩu mũnene agakora nĩ irongerereke kwanja rĩu thaa ici mũndũ kũgũra ngatwarĩra mũciari nĩ niĩ ndĩrathiĩ nginya kuo okay ndũkĩmahe namba cia Modern Furniture ikorwo wĩna cio 0748 48 68 29 ni no kimenyerera gaka uguo ni gaka uguo nigetha ugekire sati gaka ningi riu ndigaririkana gaka no igwe ngurorete gugathukia ni uguo njoyaga video ngikira igoti ingi kuvai tarenga tondu no hura na raini yo ya Airtel thimu ria ngirira ni kuvai hatie mundu ungi yo rekagwo ujo ai ngugirikagwo kana ndahitia yes finally the CEO yes remote ya camera iria riu ni ndenda kurora no asati eno re anya mwino probably remote nino nigetha ukione ni ate kurathi na mbere ukimenyera ndi mararuta wira Njoroge ona ni hau kamera-ini. Urakiona ni ule wa kamera. Ngugio no ujoyaga video etagwo Mubrai wa Bare ya Jemo. Okay. Yes. Thank you very much. Twake na muno. Mechanic.
Nĩ twakena mũno. Yes. Nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũkũ wabici na we wish you the best na tũhoere kambuni ya Modern Furniture ĩtuĩke ya gũkorwo ĩgĩkũra. Exactly. Tondũ ũguo nĩguo mahoya marĩa Mũrage nĩ mũndũ wa bata mũno. Na ningĩ ndakũre biũ. Tondũ nĩ mũthuri mwega mũno na tũmũnyitagĩrĩra na njĩra yothe tũngĩhota kũmũnyitĩrĩra nĩgetha nake akũre. Ndĩmwĩra hingũrĩre kamwere muru. Gatũĩ. Gatuka. Gakwendi indo. Thank you very much. Tũgũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku rĩu thiĩ na mbere na gũtuonia na njĩra gũ-subscribe. Ũguo tũraiga gũ-subscribe ũtikĩrũngĩrĩrio subscribe na maũndũ mothe nĩ megũtuĩka magũkorwo makĩagĩra. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno, thiĩ na mbere na gũ-subscribe, maũndũ mothe no mekwagĩrĩra. Thank you very much. Thank you very much. Tũcokeria ngatho cia mwanya mũno ratwamũkĩra imwe kwa imwe kumagia. Gũkũ nĩ Matu Jimmy. Gũkũ nĩkuo Saimo atũtindagia. Toka kuona mĩgũnda. Nĩwe wagĩũka na tai gũkũ. Anjĩrie ti hanene na bara. Although is not by the way hoti hanene na bara nĩ handũ hega ningĩ mũgũnda rĩu andũ mararigwo mũrĩmi oka na tairi. Yes, thank you. Karibu sana twakũnyita ũgeni gũkũ nĩ gwa Terrain Africa. Gũkũ nĩkuo Saimo mendagia mĩgũnda. Saimo mũkĩhana atĩa? Tutina kaoru. Tutikire gũkũ ground. No igo tũrehere CEO. Nĩ kũhobanĩria. Ahobanĩirie njĩra kĩroko njĩra kũrĩa andũ mamũtũma. Anda mũrango wao ndĩ available. Nĩnjaga mĩgũnda-inĩ Jimmy. Akĩheitha na nĩ akinya. No amweterera ndĩmwetagĩrĩra. Otiboneki na ndio wake understand wĩra wake tondũ ni Jimmy nĩ hotete kũndina mabundi rĩ. Ni nĩ njoya moko igũrũ. Ni wĩra ũcio ruta ndingĩruta. Thimũ wa mbere akĩhũrĩra na kuma kĩndũ thaige. Ngirie wĩgĩtengera. Twĩ wĩra-inĩ. Mana mĩcemanio ĩngĩ hau kadhaa. Na nĩ ndebanga nĩgetha agĩtũkore. Thank you. Karibu sana Jimmy. Asante sana. Gũkũ nĩkuo tũkana na Saimo. Ndakena mũno nĩ kuona gũkũ. Gũkũ gwĩtagwo Barista Garden. Barista. Twĩrĩga kwendia mũgũnda kwanja phase 1 tũrĩkĩtie yothe haha. Na rĩu tuna Barista Garden phase 2 ĩna harĩa kĩanda. Ndiũ nĩkĩ Saimo nda tuna botugeithie. Wambere njũkĩte gũkũ thengiũ mũno. Ngeithie customers othe at Terrain Africa. Na ndĩragweta ũguo deliberately tondũ customers kĩrĩa gĩtũmĩte njũke gũkũ nĩ tondũ wa customers at Terrain. No nĩ marokire Promito. Of course na eroreri othe atabarĩra ĩno ya Ngũgũ wa Karanja. Ndĩronia nĩ ũrakinyirie matatũ ma 11. Matatũ ma 11 thiĩte mũno. Aratũrĩte matatũ ma 10 ta Kanyarĩ. Na ndĩrabwatha nĩ ngwenda gũkĩrio. Ndĩronia nĩ arũga. Thiĩte mũno niĩ. Facebook nayo nĩ yerekeire matatũ ma 10 ma Kanyarĩ. Njũkĩte gũkũ tondũ kwĩ customers aitũ marenda tũmakĩre gũkũ. Na rĩu niĩ ndiĩ mũgũnda ũyũ. Rĩu rĩrĩa customer arĩha ahingũra kũrĩa gwitũ construction account nĩ tũthiaga site visit. Na rĩu aya nĩ marendaga njũke ndĩonere. Rĩu ndĩramenya rĩu mũndũ ũrĩa ũngĩnyonia mũgũnda ũcio kũrĩa ũrĩ no CEO we mwenyewe wa Terrain Africa nĩgetha ngĩone mũgũnda ũrĩa ũkĩhana, nyone nĩkũ, nyone kĩu marenda twake kĩhana atĩa na tũkĩoe details icio ingĩ. Nĩkĩo kũigua ngĩgwetha nĩgetha ũnyonie Barista Gardens It's phase 1. Phase 1. Njuke nyone ũrĩa hana kana customers yerĩ marenda gwaka mũgũnda. Kwĩna customer ũkũ marenda mũmakĩre. Marenda tũmakĩre. Rĩu ndakĩra mwene mũgũnda rĩ. Nĩ ũkĩatuonie. Agĩũkia agĩtuonie mũgũnda ũkĩrĩkũ na ũrĩa ũkĩhana na agĩtuĩria ũrĩa gũkĩhana gũkũ tĩri ũhana atĩa nĩ kũndũ kuraga kũhana atĩa. Ningĩ rĩu tarĩ nĩwona ndahota kwĩmenyera barabara igana atĩa ũguo ndĩramenya tũkĩrehe materials haha ti hanene ha kũingĩria cukuru nĩ ndaciona oro haha. Ti ya kũingĩria ha kũrehe material kuma ha kũrehe no ndĩkarũgano ndĩkahistory kanini ndĩkũhe gake tikwenda tikwenda. Yes rĩu rĩ nĩ wakĩona Simon no wakinyita CEO nĩ gũkũ nenda gwakĩra customers gũkũ ta mũtarĩri ũguo iga mũtarĩri horo igi mũgũnda na mũrori wako nĩ wega tũkũrike nĩ twakũrie mũgũnda ũyũ wa Barista Garden atĩ kwĩna andũ mambĩtie kwĩrigana twĩkuonia harĩa kwĩna andũ mambĩtie kwĩriga plot ciao na number 2 twĩkwĩra kwĩna andũ mekwenda kwambĩrĩria gwaka na nĩkĩo tũka na CEO wa Promito thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha customers ake amenye harĩa megwakĩrwo na hote gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe. Rĩu woka site visit na woka on behalf ya clients yake na we woka kũmuonia mũgũnda na niĩ ndoka gũthũkũma so tũthiĩte oro kahora thiĩte oro ndire no horo mũtari horo wĩgie mũgũnda ũyũ
CEO mũgũnda ũyũ wa kambuni ya Terina Africa tutinagia 50 by 100 although twagĩkũ submit document kũrĩ we nĩ gũkĩhota gwĩka atĩa gwĩthomera na kuona ũrĩa tũkoragwo tũtinangĩtie mĩgũnda itũ maita maingĩ tũgĩcarĩria customer aitũ mũgũnda nĩ tũ consider gatĩri mũno nĩ ũndũ wa mĩakĩre mũgũnda ũyũ wa Barista tĩri waguo nĩ watukanĩte mwena wa rũgongo twĩna ũyũ wa Maram a bit of Maram igũrũ wenjenjarĩ ũgakora red soil na area ĩno ya matu maita maingĩ nĩguo ĩkoragwo ĩhana but nĩ twakenire mũno mũgũnda ũyũ tondũ kũingĩ kwaguo na no amenya ithuĩ gwaka twendaga Maram kana red soil ũguo ti njũru na hanini hau nĩ tũroraga ithabu rĩu tondũ aingĩ arĩa maroka gwaka gũkũ rĩ no nginya wake tĩri ũyũ maita maingĩ rĩ wa Barista rĩ nĩ mwega mũno na kũrĩma na gwaka nĩ tondũ mũndũ ũrĩa ũrakĩenda kũrĩma rĩ githĩ to wakĩrĩma hanini nekĩate na gwaka so nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa mũgũnda ũyũ tũtinangĩtie mũigana wa 50 by 100 nĩ ndĩmeraga mũno iwanja cia 50 by 100 itikoragwo na challenge ya gwaka koguo nĩguo tũtinangĩtie 50 by 100 50 by 100 okay cia gũkũ nĩ freehold nĩ freehold na wauga tĩri nĩ both Maram na red soil ũguo mũndũ no arĩme no ake ithuĩ tũkĩte mũno nĩ ũndũ wa gwaka ũguo nĩ tũramenya wega atĩ gũtigĩko kwĩna thĩna wa mĩako na kĩ gĩothe customers yakwa manjire mena nginyagia title nĩ mũrĩkanĩtie nao ũguo nĩ complete ũguo no twambĩrĩria gwaka at any given time security hana atĩa security gũkũ ĩkoragwo ĩ paramount tondũ nĩ wona cukuru ciĩ haha maũndũ mothe ma thirikari me haha tũkĩingĩra magoka gũkũ ũngĩrora mũgũnda ũyũ witũ rĩ nĩ tũkoragwo na security area agũikaria nĩkĩ gĩtũmaga tuge ũikario nĩ wona wĩna matawa tũtingiukiuga atĩ tũkũmaiga ũguo tuge security nĩ njega na thitima na cuma iria tũkĩigithĩtie gũkũ so nĩkĩo twaoptire kũiga security ithuĩ kĩũmbe nĩ tũkoragwo na security erĩ ũmwe wa mũthenya ũmwe wa ũtukũ na njĩra nĩ wega kuonanĩra mũgũnda nĩ wĩirigĩtwo na electric fence na wĩna kĩhingo kĩega na nĩ kũndũ kwega ũguo na material citũ tũtikaigue twĩna thĩna tũgĩaka gũkũ na kĩ rĩu tũhoka moita material cianyu rĩ aya no makũmũrorera but I'm hopefully ta rĩu andũ arĩa ithuĩ matũigĩrĩgagĩra gũkũ arĩa moka gwakĩra arĩa mambĩrĩirie ta rĩu ũngĩrora mũgũnda ũrĩa rĩ kũrĩa mũndũ wambĩrĩirie ndona harĩa andũ mairigĩte kũrĩa matigago indo ciao gũkũ mwena ũyũ tũrĩ reke tuge ũkora matikumĩtie mũno mũndũ wĩ mwena ũrĩa tũrĩ matimũkumie mũno ndigũkĩenda kuga kũrĩa kwa Ngũgĩ ndũngĩgĩtiga matirio gũtirĩ mũndũ ũhutagia kĩndũ kĩanyu thank you ngwendaga kũmũria ciũria ta ithatũ okay you are right understand atĩrĩrĩ hihi indo icio ingĩ kũrĩa tũngĩona andũ aya nĩ ndĩrona gũkũ kũrĩ andũ aingĩ mũno makĩte materials ciao marutaga kũ no ũkorwo wĩa wana twĩ haha tũrĩ rĩ macinga ĩrĩ o haha macinga ĩrĩ o haha kũu kũrĩ andũ mararuta kagoto kũu kũrĩ andũ mararuta mahiga na bado kũrehe material haha kuma haha Ndarugũ nĩ hakuhĩ mũno na nĩ makenaga mũno makĩrehe mwena ũyũ tondũ gũtikoragwo na ĩrĩa toro ĩrĩa ya gũthima weight wa ngari gũtirĩ andũ macemanagia nao koguo nĩ makenaga no kũ deliver direct na no arehe mahiga ambate na mũthanga na no ũrehe mahiga na mũthanga ũguo na tũkĩnegotiate na andũ arĩa mara supply no tũmere ũkĩrehe mahiga ũrĩcoka na mũthanga ũgacoka na mũthanga angĩkorwo na mũndũ ũngĩ agũ-supply kũndũ kũrĩa kũngĩ ta rĩu rĩ nyũmba ciaku ũkĩhũra plaster rĩ mũthanga ũrĩa wĩragwo nĩ number 1 mũthanga wa matu nĩguo ũkorwo wĩ mwega mũno nĩguo ũkorwo wĩ mwega mũno nĩ wakĩona rĩu wĩ gũkũ wĩ ũkuhĩrĩirie mũno ndĩna kĩũria gĩa kerĩ onakorwo kĩu nĩ njũĩ nĩ gĩcoketie gũkũ gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩakwo tondũ ti regulated nĩ gated no ti regulated ũguo ta rĩu for instance kũrĩ mũndũ ũmwe ũrenda gwaka kanyũmba kanini ga site house ũcio nĩ wake comfortably na ona mũndũ ũrenda kwambatia mansion kĩrĩa angĩenda gwĩka atĩ ndarĩ na ũndũ ũngĩ area ĩno yũĩkaine na kĩ ta cash crop yayo gũkũ rĩ mwena wa matu maita maingĩ cash crop ya gũkũ rĩ reke nyambe njuge atĩrĩrĩ wendia wa mũthanga rĩ nĩ mawoyaga wĩ cash crop tondũ cash crop nĩ kĩndũ kĩrĩa we wendagia wone mbeca koguo nĩ mendagia mũno mũthanga mwena ũyũ no kĩrĩa kĩendagio mũno gĩ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ maembe na macungwa marĩa metagwo tũmacungwa tũrĩa tũnini twĩtagwo atĩa tũthandara nĩ kũrĩ we nĩ kũrĩ maembe metagwo tomi are you aware
wia ni kuri maembe metagwo tomi ni kuri niguo kwira metagwo tomi ehe tukwenda kumona mwiroreri confirm ehe tutu tungiruga ni tuthandara tuthandara turia twaya yero ni tutura tutugui na maembe uguo ni takuo guku nakuo no kundu very rich tiri wakwa ngiko kwina indo icio mugunda haria uria wirigite ri ahandite kinya mikorofia akahanda maembe akahanda hivi tunyamu tutuga ni kwega muno tiri wa guku ni mwega na riera ungirora ni ithaa ririku na riera riria rikuo ri ni akwe ni kundu kwega tondu ndakuri uguo tondu riri some of these customers riu aria matuikite itu na marari akure ni makanjira tathio turore ona niki mundu angikira kou koguo ndukunjuragia aikaria guku mateithikaga ate ndirathi menya irie twi fact finding so kia ciuria Kelly ndakwira kindu gitagwo macungwa ni mandu wega riu nirikitie kumenya atiriri andu ni macenjetie urimi wa mburi iria cia kuria cia tucietaga cia woria makarehe ngoima ni undu wa riera okay oi turakira kanyumba kanini ri in fact arenda kuiga mburi nikio arenda ga site house then acoke ige mburi atiriri ari guku akone ta December kana ni kiaga kanyamu ari kiriaga ngoima irandu wega muno guku okay no ari kiciuria ciothe ni ndaigwa ta I think ino ari phase 1 and broti ciothe ni thirite guku phase 2 ni tutigetie broti nini Jimmy tondu maita maingĩ ona no nyende kani kamwe we guku ni ukuya kamwe na no ngugutwara nende hago kuria kwa Promito nende hago ni ndaigire ndimateithie mateithie hiyo ngutwara handu hangi ngunia handu twinaho uyo wa mbere uyu ni muthiru phase 1 ni thiru okay phase 2 niguo arauga niguo ingiona kindu niho tutigetie broti ta inyanya hau okay so broti kugu mundu angenda broti ukwangika atia na ihenya matuhuragira thimo na maita maingi Jimmy hana otawe heanaga yakwa okay 713 64 22 21 iyo niyo yakwa no ta riu twishu-ini ri kuri mundu ngituona ende gutugurira na ndiriho ni heanaga ya office ni 784 355 161 mangikwa matihuragire ni thank you uguo niguo kuri kire ingenda kuga ri onako ngukite ni undu wa customers yeri na ningwenda kuona na kungiri ono gicamania na angi mekwenda gwakari o riu tue guku site ino matwire o riu to ni tuguko tugika kaundu guku by the way ni ndaririkana na ngugikiuria gituritio hena murata witu witagwo Ngerusha akoragwo kuri Saudia manjuragia atiriri ke mutaturagiria Jimmy ni nyumba ya muigana uriku tungiaka the moment yakwira Saudia ni uramenya income yake ndikiri muno hari ungi uyu wi plot cia number 1 ni arenda kanyumba takale turakira kamuigua kabesha nini riu ni ona no wega ndagi kunyita ciuri icio ni ukumacokeria haha nigetha no maigue me comfortable tari mundu tekwenda maundu manene muno ri no tumwakire kanyumba takaria kanjuki ni koikaine muno ni taka bed sitter na ni taka one bedroom tondu kena ha gukoma kena ga sitting area kanini kena ga kitchen na kena bafu yako na kioro thiini iri mundu ungienda kuga ati ni ndirenda gugacoka nduike ni ngakombora kari biro 1 million ndirakwira nyumba cia biro around 1 million kuri gaka kage nako turakira kamuigwa ona korea kamuigwa to minene hiria kidogo ni undu wa maundu maria twaririe na andu a mucii ku kidogo tuki understand no iri origin oroyo no gike mathafu mariri taruka nyumba ka 1.5 ri nyenda atuike mathafu macio ri taruta thimu iria turakuheire twa iki atia tathie calculator ine ni umenye tara calculator iho oya 1.5 ke we kire atia 1.5 ri ino ri ino ni tu twasium do no kiyo ona no kihurire andu itu kurio mere tugwikire biki yake 1.5 ni kingiruta rikwa gerekana 1.5 ri ugera 30% ri ni mana ma 50 ugwe ithuiri ta Promito ri ni tugugwethera difference yewege milioni 1 na ngiri 50 eno ri nituge ni ukwenda kurihana miaka takite 5 iyo ri eno etigarite 10-15 eno ri umirihe na 60 months okay 60 months kadimishokere 60 months so tukuhe milioni wewe the 450 then na ithu tuke haha tueyo
tumi divide na mieri 60 alright uririha 17,000 na 500 ungiongerera ka interest gaitu ri hau ri ni mbeca ungihota na uri ni kanyumba ni tuge ni ngiri ona kana ngiri 25 it is affordable ni mbeca ri ungirihaga non ni gwaku na ni kuora ikara koguo no talent ile urariha 1 bedroom na iro exactly you're very right riu aria mangikoma magurite mugunda guku ri na kwi mundu ungienda ta kau ri akorwo ni acokaniriria ringi 450 ri na ni to nginyagia korwo i hamwe etago no amikire o kahora ri 450 ri ici 1050 ri riu ni tukumuteithiriria milioni imwe ithu tukumuteithiriria na riu taito no ona turamenya wega riu due diligence ni huthu tondu agurite mugunda kuri andu tuwi uguo ni turamenya hatiri na ngajoro na hanini na tumwakire na tumutigire nake arihage 17,500 ciongererwo interest cioke twendi kindu ni cio aririhaga ri already aina kamucie gake yes thank you gucia uguo niguo tugwika wa mbere thank you Jimmy tondu agwitikira kuona site ino nawe brot cio tigarite huria Simon nigetha uge na kugia na brot cio nigetha 0713642221 wani hamwe nake nigetha wigire na brot tukurete Jimmy site no tutikwenda guku athie tarero na mugundira twina guo mboru witagwo Miami 001 we ha onete na ngenda kuriririo ro uguo etondu Miami toi kuria Florida no reke tukione eno reke tuthie tuone mugunda ucio nigetha at least murori akore na variety heno ndungera kwenda kuongerera migunda eno ri mundu guku turiri turendia 300 okay wagura na installment tugakwenderia 350,000 mieri 6 na ntwacokire turuga atiriri aria othe mariguraga broti inyakaci ni turi mairigagira na chain link na tugekira mugunda wake gate teno no tugakuhuthiria tariu ithuĩ na mbudare to tukwenda kuiga mburi ri tandu ta icio mauga itigarite ri tukwenda kuoya broti taki ta inyanya to tukwenda ike imwe ithuĩ tugwikirwo atia ona inyu tukumuirigira oguo wothe ni ugutuirigira ni ugutwikirira mburi ta igire ku icio nacio no nginya ngakuhe mburi igire wakiona irio wakiuragira mburi ni cioneka tuthi tuone ucio ngi machiri guku ni ku Jimmy ino ni yetagwo Miami kuringana na umite ku mundu wagaturira ngimita Miami ni Miami atiriri tondu tukugite urio ngi ithwanga tukuoya uyu niguo mwega uyu ni mugunda wigite wega muno by the way ino ni project ira turendi ihinda riri uyu no muhiki ura wiriko uyu akire ni muhiki ura wiriko ona tumeretie muno twina 2 weeks ago 2 weeks ago yes twawambiririe uyu anga niguo tukwenda uyu ri uyu ndona tari gutu no na ni muhiki ni mugunda muthaka ni kundu kwaraganu wega very beautiful na ni kundu guthondekete jirani wakwa akoragwo ari mugithi mutaririe mugunda uyu ikarite atia haya reke gutaririe anu wega twire murori twakinya kundu gitagwo Miami Coast tukwite ni tuguka guku twina CEO wa Trina Africa na twina CEO wa Promito thiini wa gikaro giki turamutwara nigetha one project ciothe cia Trina Africa iria kwota kuona kahinda gaka mutaririe mugunda uyu ikarite atia mugunda uyu ri mwena ni ithero kana ruguru mukawa wa Miami we haha ungithii kuria Florida kuria ajiraga athomeire mwamwitaga Miami no riu tondu mutangathi witu na mumemerekia no agaturire agitura ritwa riu ni Miami tukiwa tutigugikania nake nigu twitaga ungira kuma kuria guthi tuma fara murimo ni uri marungo iri uri marungo na gutie mundu tari uguruki wake ni guthi gutathibagwo twina macukuru twacabania na aruto matiragituhe tukoha andu aingi na ndrona rigicĩirio haha nĩ mĩciĩ karĩ haitonga handũ haha mũgũnda ũyũ kĩrĩa wĩkĩte rĩ rĩrĩa tuokire rĩ arĩa matwendeirie mũgũnda ũyũ rĩ nĩ marĩ nĩ dynasty cia gũkũ no ngĩakora mũgũnda ũrenderio nĩ dynasty nĩ kuonania ũtonga wothe warĩ kũ ũngĩrora harĩa rĩ ũrĩa nĩ njirani wakĩte nyũmba ndakĩona tũmĩciĩ tũrĩa tuothe tũirigĩire haha nĩ ndĩrona tondũ meiguĩte ĩni kĩrĩa mekire atĩ mũndũ hana mũtangathi arĩa andũ mena maũndũ mao nĩ andũ mena maũndũ manene na njĩraga mũndũ ũngĩenda kũmenya handũ hena itonga rĩ ũndũ wa mbere barabara ũraihu wa barabara na gũtinio rĩ nĩ kuonania andũ acio ti greedy mũgũnda ũyũ witũ ũrigicĩirio nĩ bara inya cia thirikari mwena ũyũ mita kenda nona hau nĩ hakwĩra atĩrĩrĩ nĩ handũ hega haha nĩ handũ hathaka mũno ũngĩacoka ũkore handũ thitima na maĩ ti gũthĩnĩka wa kerĩ ndacoka ndahenda tondũ rĩrĩ
heiga iguru uguo hena view ya area no tano ndira imagine ndo ithuĩ nĩ gwaka twakaga tarĩ mũndũ agĩaka ka flat roof haha rĩ ndakĩona ta nguona macinga yothe mĩonaga by the way kĩndaruma yothe haha wĩna view thaka mũno haha nĩ gũkũ nĩ gwatora flat roof na nĩkĩo ũraigua kinya rĩera rĩa haha rĩ hena breeze iho ũngĩrora mũno na nĩ ndĩraga eroreri kĩrĩa marĩera maga consider ona ũngĩũka wĩ wika wone mũndũ wa itũra akũrĩte hapa naweza pata shosho wa miaka 100 kwenda juu wambe umenye rĩera rĩu nĩ rĩega Manita nĩ maũndũ mangĩ ndĩuga no honeke mũndũ mũkũrũ ũyũ nĩ kuonania ndathumburwo nĩ rĩera ningĩ ndinacemania na mũrĩu gũkũ njohi gũtirĩ gũkũ itũra rĩrĩ ũguo nĩ andũ manyuagĩra Heineken hwaĩ-inĩ igĩrĩ tu cia kũhinga wĩra ũhoro wa njohi ndikĩũĩ mũno tarĩ nĩ kuona gwitũ tondũ rĩu nĩ twĩkĩre kamũigua anyuaga so nĩ mũbarozi kũu nĩ kwa barozi anyuaga kaviena nayo nĩ ĩkĩrokagĩrwo rĩu ndũngĩũkĩra rũcinĩ ũnyue Heineken gũkũ nĩ kũndũ kwega is a very beautiful wĩna ngũrani kidogo nĩ ũrona gũkuona andũ nĩ mathere rĩu rĩ nĩgetha ũmenye nĩ ndenda gũkũ rĩ nĩ ngũkũhe kaoba tiga ithuĩ rĩ mũndũ ũrĩa ũkuga nĩ agwaka arĩ wa mbere gũkũ rĩ ithuĩ ta Prometo tũkamũhe 100 ũrĩa ũkuga nĩ agwaka gũkũ 100 thiĩ ngĩnũtagi ũrĩa ũkauga ũigua kũria matirĩ cingĩingĩrio atĩa ũcio kana twĩrĩ ũguo ũcio no angĩrĩra kũirigĩrwo kana gwakĩrwo whichever the case Sara witũ na ngũrĩte iwanja-inĩ ũcio rĩ rĩu ndĩmwĩre nĩerwo eheke na ihenya mũno moke make gũkũ Joy witũ nĩ tũrĩ my sister wĩtagwo Joy tũĩ wa twĩra ũguo nĩ ndĩ aikaraga kũrĩa America kwanja mĩene o rĩrĩa gweta America rĩ ona nĩ witũ na tũtagĩteithwo andũ othe America na ithuothe na my sister ũngĩ wĩtagwo Wambui aikaraga Boston ĩrĩ no Wambui witũ nĩ athamire athiĩ kũrĩa New Jersey ndĩrĩ na Ibrahim Webeta kuga mũtumia wake nĩ mwarĩ wa nyina rĩu rĩ no tuge atĩrĩrĩ no tuge anyita we Jimmy ũrĩa nĩ ndatiga na ũhoro ũcio nĩ ndenda kwendia broti niĩ tuge mũranĩri twaka huko Miami Court twĩna cia 50 by 100 nĩ kũndũ kwega tũgo Jimmy Origa nĩ kũndũ barabara cithondeketwo wega nĩ kũndũ kũigananu wega kwĩna barabara kwĩna thitima maĩ no mona harĩa Jimmy me harĩa ũguo kũmũno kũingĩria maĩ na cia ici tũrendia mbeca cigana Jimmy iwanja ici tondũ ngũgĩ nĩ ũrĩa tũrendia rĩ wagũra kashi nĩ 350 okay we ũngĩhota kũrĩha ta tuge Buda rĩ tũmũhe mĩeri 3 rĩ arĩhe rĩ Buda na ũngĩ na ngũgĩ nĩ 380 acio matingĩona mbeca kashi nĩ njũĩ na kĩongĩ rĩu ta ũtangĩona mbeca icio cia mĩeri 3 rĩ no na Buda rĩu tũkũmenderia 380 nĩ twabatigithũkania na Joyce witũ na Kate tondũ Joyce nĩ arĩ mbeca acio kashi twacoka tũkauga atĩrĩrĩ ngũgĩ aruti akia kamera rĩ nĩ njũĩ ndamarĩhaga wega nĩ tũngĩmahe mĩeri 6 makorwo marĩkia tũkamarĩhia 420,000 yes nĩwe marĩhaga nĩ 420 mũndũ wa mĩeri 3 nĩ 380 andũ a kashi 50 na wagũra iwanja 4 kashi tũgakũirigĩra na chain link no atwĩre atĩrĩrĩ reke njĩke quotation yakwa ya mbeca icio mũkanengera Jimmy niĩ ngwenda perimeter wall ithuĩ tũtikona thĩna kũrĩa ũgũtwĩra mbeca icio tũtware nĩkuo twĩke that's very nice ũcio nĩ ũndũ mwega mũno ndakwenda mũno ĩno nĩ ndamĩenda mũno ona tondũ ngugĩte harĩa kĩanda ithuĩ reke tũkoma gũkũ nĩ kwega nĩ kũndũ kwega gũkũ nĩ matu town ũramenera ũrĩa kĩrĩ haha ndĩ ũmenyaga handũ ũrĩa haha no kamenya nĩho town tondũ nĩho cukuru ona flow ya andũ nĩ gũgũteithĩrĩria this is very nice congratulations Terry in Africa na ngũcagũra mĩgũnda ona kĩreke ngiũke tũtimenyaga ũrĩa gũrathiĩ na kũrĩa nĩ hĩndĩ twamenya kũrĩa ũhoro ũtigarĩte gũkũ this is very nice good para materials na mai indo icio nĩcio tũrona tĩri naguo nĩ mwega reke ndĩkie na rĩrĩ ngũgĩ kwĩra Jimmy atĩrĩrĩ mũgũnda ũcio ũrĩa wĩikarĩte wega rĩ nĩ ũndũ wa bara inya rĩ ona ithuĩ tũkĩũtinangia twaugire o mũndũ kĩwanja ta rĩu number 1 rĩ barabara nĩ yake nĩno ũcio wĩ thutha wake rĩ ena bara o mũndũ ena bara yake rĩu no ũngĩũka gũita material ũrĩitaga o ha mũndũ gũtirĩ atĩ ũrĩa tũgaga iwanja igĩrĩ bara igĩrĩra o haku ũrĩa ikarĩte wega which is very okay very good congratulations thank you
Oguo turaiga urathimo 0713 64 22 21 na no hore 0794 355 161 uge na broti yaku. Take advantage of the season. Ino nicio bro turenda nigetha otugu weru aria mekura guku eko ni kwenda gwaka wa mbere Promito ni mekurugama hamwe nawe to ukite ukunia migunda nigetha witikire gutake advantage of the season na Jimmy wakira ni kundu kwega na cio ni twiga ni kundu kwega nawe tikira gutake advantage na ni juni kuge na mucio waku tugacokia ngatho. Thank you.